Rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere gwĩkĩra bata wa kothi cia moko na mbeũ njĩthĩ gũthingatwo gũciũkia na njĩra nene. Kĩũria kĩgiĩ kũrĩa marĩthiaga thutha wa kũrĩkia mathomo marĩa marakinyanĩrio thĩinĩ wa mĩeri 3 tu thukuru-inĩ ciothe cia kothi cia moko bũrũri-inĩ nĩ kĩambĩrĩirie gwetherwo anja. Thukuru wa kothi cia moko wa kĩbũrũri wa Nyĩrĩ ũkĩambĩrĩria na gwethana na arĩa manathomera gũkũ kuma mwaka-inĩ wa 1977 na kũmarehe hamwe rungu rwa mũngano wa arĩa manathomera gũkũ nĩguo gũtuithania nĩa mangĩnyita itemi kũiyũkia amwe a arutwo arĩa marathomera kothi itiganĩte. Nĩ gũkorwo ĩgĩtũhe mentors arĩa magĩkorwo magĩthiĩ manyitanĩte moko na arutwo aitũ arĩa mareka training thĩinĩ wa thukuru ĩno. Wa kerĩ, alumni nĩ gũkorwo ĩteithĩtie mũno tondũ nĩ gũtũhe slots thĩinĩ wa industry. Arutwo acio magathiĩ attachment, arutwo acio magathiĩ intern. Andũ arĩa monekaga ta makũrĩte mũno ta China, andũ arĩa monekaga makũrĩte mũno ta the big Asian tiger, ũkora atĩ process iyo nĩyo mahũthagĩra. Koguo continuously ona andũ arĩa makũrĩte maumĩte macukuru-inĩ macio makoragwo still there is nĩ maranyitanĩra na andũ arĩa angĩ marauma cukuru tondũ kwĩna network magoka makamamenta. Na to arutwo tu thĩinĩ wa mathukuru maingĩ tũtihotaga gũthiĩ na speed ĩrĩa ĩrachange ya technology. Ũguo anytime industry mũndũ twĩna alumni mona nĩ gwachange thĩinĩ wa industry nĩ marĩtwĩtagia arimũ aitũ magathiĩ mĩeri 3 magathiĩ mĩeri 2 makamenya kĩrĩa kĩothe kĩrĩ thĩinĩ wa industry. No twende kũmenya andũ arĩa maumire gũkũ rĩ makoragwo gũkũ nĩgetha makorwo marĩ inspiration harĩ andũ arĩa marĩ gũkũ cukuru ĩno na makorwo marĩ inspiration harĩ arĩa matokĩte gũkũ no nĩ marenda gũka. Mũngano ũyũ oho nĩ ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria ũkũria-inĩ wa thukuru ũyũ na makĩria kũnyita itemi ũrutani-inĩ wa arutwo rungu rwa mũtaratara ũcio mwerũ ũrĩa ũrakuruhania andĩkani ũthomithia-inĩ. We are happy that Nyeri National Polytechnic as a trailblazer in the implementation of TVET reforms in Kenya has also brought another strategy which we feel is very innovative to continue to bridging the gap between the TVET training and the industry as it were. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.